Ona thengia wa ndamathia ya mũrimũ wa coronavirus ĩrĩa ĩgũmĩire mabũrũri maingĩ, timu cia gũkũ bũrũri-inĩ no cirathiĩ na mbere na meharĩrĩria ma kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Olympics. Timu ici nĩ hamwe na maabitha a borithi arĩa marathiĩ na mbere na meharĩrĩria thĩinĩ wa kĩharo kĩa Afraha Stadium. Macindano maya makarehe hamwe maabitha a borithi kuma kauntĩ 14 guothe bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mahenya maya thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Rift Valley Richard Materong makĩaria thutha wa mahenya maya augĩte atĩ mahenya maya nĩ mekũrehe hamwe maabitha a borithi ũndũ ũmwe na kũrehe ayuthi hamwe nĩguo gũcagũra timu ĩrĩa njega kũrũgamĩrĩra Kenya thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Olympics. Wamekusanyika hapa kutoka all the 14 counties ili tuweze ku form team ya kwenda ku represent our region kule Nairobi katika mbio zetu za polisi za kila mwaka ambayo itakuwa tarehe 7 mpaka 9 mwezi wa 4. Oho akongerera atĩ ateng'eri nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩthema na ũtũmĩri wa ndawa cia kuongerera mwĩrĩ hinya nĩguo kũgirĩrĩria gũkorwo makĩeherio thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte. Yeah. Kama wakufunzi ama coaches tumekuwa na changamoto katika hizi mambo ya kutumia madawa ya kusisimua misuli. Unapata kwamba tuko na cases mingi ya watu kutumia madawa, watu baby kubaniwa kwa sababu ya kutumia hizo dawa ambayo imepigwa marufuku. Maabitha a borithi arĩa manyitĩte itemi thĩinĩ wa macindano maya nĩ maugĩte atĩ nĩ makenete gũkorwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa macindano maya na oho kũnyitĩrwo gwa taranda ciao. Mbio imekuwa mzuri maana ni part of a training ya kujitayarisha kwa mbio yenye inakuja. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.